Ndĩroria atĩrĩrĩ, tũmatunda tũtũ mũndũ no nĩtwa tũhande kũrĩa mũgũnda-inĩ. Nĩtuo pomegranate. Pomegranate. Tũmatunda tũtũ citwo pomegranate. Na pomegranate ke goro mũno. Gwa ndaiguĩra mũkinie ndikoĩ. Ndio komamanga. Ta nĩ ũkaingĩra haha kĩrĩa super. Ke goro mũno. Niĩ ndiũ ũrĩa kahana ona atĩa. Twathi mũgũnda ndwakĩndirikania. Na by then tũgũkahanda. Nĩ andĩciĩ nĩ kangĩ kendagio kahana brown kind of. Kana kwa reddish kana kwa mbegu ndani. Kana kwa reddish. Niĩ ndimenyaga njeriuanga nĩ kiwi anga atĩa. Kau nĩ kiwi. Kenya nĩ pomegranate. Nĩ mũndatinda ngani. Niĩ ndiĩ ndarĩa kĩũta gĩkĩ. Ko gatire mo. Kana beetroot. Ko gatire mo ũrĩa mũno no keruo nĩke. Ndũkona ũngĩkorwo tũtaicama mũno rĩ tũteithagia mwĩrĩ mũno. Mũno. Taguo no ũkorwo nĩ tuo ndĩrarĩire tũrandĩ no gũbatara nayo tũrĩe mũno. Tũtũ. Nĩwona ĩrĩ ũbatara tũrĩe mũno. Nginya thorn melon nderuo nĩ kega mũno. Na tigabuire. Thorn melon nĩ kega mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ wambia kũgweta matunda marĩa me bata. Niĩ ngwĩ thorn melon ndiĩ ndarĩa gwakwa. Na kiwi. Kiwi ona ndingĩmĩona ona ndĩhana gũkorwo na cama. Rĩu ũngĩrĩa pudding ya kiwi nĩ ĩreka green flower. No ndũngĩrĩa gatarĩ keru. Ũngĩtukania pudding ya kiwi, thorn melon na pomegranate. Wa nĩ ũhoro wĩgiĩ pressure. Ona ũraigua andũ miti nĩ ndawa. Titũngĩ tũthĩagwo nĩ tũu. Ndũreciria atĩ haya. Ndio ũrĩa mũrata witũ ndĩtwa kĩrĩa. Andũ athũkia biacara. Record ya akiuga arathire na gũkũ mũtitũ wĩtagwo Burn Forest arona kamũtĩ keho kangĩteithia andũ. Kĩgo kau pomegranate. Ada ndĩ magathingĩkora Nairobi. Gwa Nairobi. Tulia oka twacemania njĩra atĩrĩrĩ. Nĩtũrathiĩte na gũkũ Burn Forest. Ndĩrona kamũtĩ kangĩteithia mũthikĩrĩria. Na ũgĩakora arĩ mau forest kũrĩa kũrahingirwo nĩ thirikari. Ararĩ kĩrĩma-inĩ gĩa kĩrĩa kĩa Mount Kenya. Arona kamũtĩ kangĩteithia kangĩthondeka ndawa ya arthritis. One na wiki ici. Nĩwonaga design ũrĩa ũkaga. Nĩguo njagĩte ũtũire ndirakire mũtitũ. Kaĩ gũtwara biũ kwaya. Rĩu rĩ nĩ mauga kaitũro kau rĩ karĩaga reke ngwĩre. Ndĩrarĩ mũtitũ nĩkĩo tũranĩtwo ũguo. Kuona kũrĩa mũtitũ ndĩrarutire back hizi ya mũtĩ. Makoni. Ndĩrarutire back na mĩri he mũri ũtonekaga. Atĩ na ndigũkwĩra mũtĩ nĩ ũrĩkũ tũyũ nĩ biacara. Ndigũkwĩra nĩ ũrĩkũ no mũri ũcio wa mũtĩ ũcio nĩ mwega mũno. Hĩndĩ ĩyo theirwo macani. Atĩ mũtĩ ũcio ndĩronire nĩkĩo ndĩrorĩte. Ũrahonia arthritis na wiki ici. No wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na ũndũ ũrĩa ũkarĩa andũ arĩa macihũthĩra rĩ. Atĩrĩrĩ. But what I noticed with these doctors nĩ makoragwo me sure mũno. Kĩrĩa mahũthagĩra nĩ makoragwo me sure nĩ ũkũhona. Atĩrĩrĩ ũthĩagĩrwo ndengũ. Ta rĩu ũngĩthĩĩrwo ndengũ tũkwambia kuongerera. Gũtirĩ rĩu ũngĩnengerwo kĩndũ gĩgũthũkia. Nĩgĩa kuongerera hinya. Ngũri ũrĩa wĩigua kwa gũcoketio ritani atĩ mũndũ ũcio atĩ aroragirwo na kĩrĩa kĩu. Nĩkĩ? Tondũ nĩ moĩ indo iria ciakaga mwĩrĩ. Iria ciongagĩrĩra thigari, iria citũmaga thigari ciongereke thĩinĩ wa mwĩrĩ cia kũhũrana na mĩrimũ. Tete makorwo marekĩrĩa nĩ makorwo mekĩte research wega no magacoka magathĩa. No ũmenye no no nginya hakorwo hena ndengũ. Tondũ makorwo me sure tu ndaiguire kiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ hinya wone thibitarĩ ciothe cia ndawa cia mĩtĩ ciakĩte mochari. Tajia mũndũ rakwa nĩ ngwĩre. Mbũthĩra harĩa. Baithe gũtirĩ mũndũ wa ndawa cia mĩtĩ kwĩ mochari. Gũtirĩ. Ari gũtirĩ rita. Na ũmenye ona ũngĩthiĩ na mũrimũ ũrĩkũ ũtĩ mũrimũ wothe tũritaga. Ona ũngĩmwona gũturana nĩ moko no nginya makomera ndawa. Ũrĩigua magĩte ndawa ona ĩmwe. Nĩ harĩa akorwo na matanya no mena. Batiĩ he ũmwe oigire atĩrĩrĩ ona ĩyo thirikari ĩngĩtwĩtĩkĩria tũtingĩrigwo. Ona ũkĩigua mũndũ ararĩ research kuo nĩ kũrarĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Kũhana atĩa? Niĩ niko poa. Yes. Nĩrathiĩ na ũru. Yes. Tũrĩ o kuo tũkũhorera. Nĩguo. Yes. Ndakena mũno gũkuona. Tũrĩgaine o mũthenya wa Saturday. Yes. Tũrakĩgatha Ngai. Na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Nĩguo. Kwĩraga atĩrĩrĩ kumagara na kũhũndũka nĩ tha cia Ngai. Very true.
ona gutira nĩ tha cia Ngai na ona nginya ho tukinyite nĩ tha cia Ngai tukwirutaniria tikio tigweta tukumenya muno ti ati Ngai ni thuendete muno gakira aria angi nĩ tha cia we are living ihinda rĩa grace ya Ngai utugi tuikarete matuko-inĩ ma utugi maria riri Ngai ararora andu ake akamaiguira tha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo koguo tha icio ciake ngakenera Ngai ndirĩ na ũru ndirakenera Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona nĩ ũndũ wa gũkenana nawe ona gũkuona ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ngamenya tha icio cia Ngai no cigũkinyĩrĩrio nawe na nĩ tha cia Ngai no cinginyĩrĩire hamwe na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na tũranatha Ngai nĩ ũndũ ũtugi ũcio wake na tha ciake tondũ ngwĩraga ti mocarĩ fridge yagĩte kĩrĩa ice maũndũ marĩa ma fridge no yage ice ĩngĩaga ũmenye mũndũ ũcio ndangĩigwo wega gwahota gũkorwo kwĩna kĩhera fulani ti fridge ti ice yagĩte kana ti freezer yagĩte handũ ũngĩigwo hahoreru ũtarĩ ho handũ ũngĩigwo hahoreru ũtarĩ ho ningĩ kaburi tukũiyũra cihũrĩte ũraigua garang'ata ihũrĩte we aca bas waigua thikũ ici kwaza ithia atekũihũra mũkagayanio irima nuthu Baigire wathikirwo na hau no kihorera na kĩo ũngĩ kana na kũu haha tukaigĩrĩra ũngĩ ũrĩa mekana atĩrĩrĩ angĩkorwo ũcio ũngĩ mathikire 6A ũngĩ makambata berie 4 ũcio ũngĩ makambata berie 3 na bongerera tĩri na igũrũ rĩu ũgathiaga kũu ũgakora tarĩ tũnyũmba twakirwo na nĩkĩo wonaga kũu gũtikorwo na mbĩrĩra nĩ kũrĩ mbĩrĩra na kaburi mau nĩ maũndũ merĩ different nĩkĩo ndahotaga kũirigĩra atĩ yake ndũngĩhota kũirigĩra tondũ mũndũ ũcio nĩ mwarĩkia kũgũra nĩ kũgũra ũkagũra nĩkĩuga nĩ kũgũra ũkagũra ũguo no ngakora gatarĩ ho ndukana tukue na ũru ndũngĩthitanga thirikari mũgũnda ũcio ndũngĩthitanga thirikari na mũgũnda ũcio ndũngĩthiĩ nginya kũrĩra matunda kũu o kũndũ nĩ kũrĩ roho wakuo na nĩkĩo tatwĩraga ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndũĩ nĩ wega by the way mũndũ ake nĩ wega andũ anyu magakuonaga handũ ohokaga kũrora akaririkana ng'ania witũ arĩ haha nĩ sawa tondũ rĩrĩ rĩu ningĩ gũcoka ũthiĩ ta rĩu thutha wa gũthika mũndũ wanyu ũgathiĩ ho ũgakorwo na tita harĩ mũndũ rĩ tareke ngwĩre harĩa mena ingagĩrĩra nona warĩkia gũte mĩhũmũ ũguo nona muoyo warĩkia kũrekania na mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũragũkuhĩrĩria hakuna abotige teguria gũtirĩ mũndũ ũragũkuhĩrĩria nginya ũcio wendete mũno wakua ai tiga eheria kiugo gũkua eheria kiugo atĩrĩrĩ muoyo kũrengeka kũhihia ndĩ mwega gũtirĩ mũndũ kenda kũnyona ũrora kũhihia nĩgũcemwo tiga gũtogwo nginya gwĩkĩrwo nguo nĩgũcemwo na nĩgũcagũranwo gwacagũranwo nginya ũcio kwendete mũndũ agoka gwĩkĩra nguo tiga nguo ona ũrauga nguo na wĩ muoyo ta rĩu ithe ndirĩumire rĩndio-inĩ mũthenya ũngĩ andũ a manjĩra tiundi rĩ marega kũngeithia thaa 11 cia kinya rĩngĩ nginya matharau ũguo nĩguo mũtũrĩre ũthiaga no the worst part nĩkĩo ĩragwo atĩrĩrĩ ikarania na andũ wega mahinda marĩa wĩ gũkũ thĩ na ikara mũtũrĩre waku ndũkae gũikara mũtũrĩre wene don't live under pressure number 2 ndũkae gũikara ũkenie mũndũ number 3 ndũkae gũikara korathama rũciũ acio nĩ andũ arĩa maboraga andũ yani ũrabora mũndũ na gũtarĩ na rũciũ ndũkae gũikara gũtarĩ na rũciũ ikara mũtũrĩre wa ũtarĩ na pressure ũtarĩ na stress na mũtũrĩre ũrĩa ũkomaga ũguo ũkarogota iroto to nginya ũrote iroto na kwĩ andũ marotaga magĩteng'erio ta rĩu andũ arĩa marĩte mbia cia mĩgũnda marotaga andũ maigĩrĩte mbeca obici nĩcio iroto iria marotaga tũraga na kĩagago actually andũ acio matakindagĩria iroto nĩ cirĩ mahinda etagwo the Reverend Kefas nĩ mũrĩa ũhoro ciĩgiĩ iroto twĩnake rũciũ haha bas mũrĩa ũgũthondeka ũhoro ciĩgiĩ iroto wanja rũciũ twĩna topic kari he mada mũndarehete wĩtagwo Faith Karori na ndũgakorwo nĩ ũrĩa wakĩrĩa nĩwe Faith Karori gũkũ rũciũ tatigana ndeto icio rĩu nĩguo tũkuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Faith Karori ũmenya Faith Karori agĩte nginya nda na dragon rĩu agĩthenda atoĩ nĩ yaũ na gĩcoke kiuma no menye aingĩrĩirio maũndũ-inĩ macio ma kĩrĩa cukuru tareke ngwĩre nĩ ngoma nĩ thire as long as nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ ngoma rĩu nĩguo tũkuga atĩrĩ tigana maũndũ macio tondũ nĩ ũtukũ wangĩra wacira rĩu we rwajĩrĩte mũrataguo rĩu na ndika tũrĩ ũkanyihia hau nĩ gwetha mũthenya wĩyo no korwo nĩ Saturday tũrehe mũtarani afu tũkamũ engage by the way ndĩ twĩke mũno ino TV twambia go live stream na kamera kuma Monday tondũ rĩu kamera nĩ gũkorwo ci set by Monday
tugiuka hasa tani twethe gacoka mwe tukanyihia hwai ngona ndake ndohe gacoku ni kore tugwika na mundu yandika ne thoma mohoro wekaga already report no muigite he story ra ku report thutha wa ceceni ya Barothi TV kuhingurwo no muigite ndakorira agwikiire kiria agwikiire documentary ndakorira agwikiire ndude ne thiri ndakugira ndakorira agwikiire memereke no tungiurira ku athuthie migo ndungithira tike twenya mweno TV kai niki atari remote ore we wiho ni ndiho eho ona ni wona ucera ibu takweke idea we utuma wagiye to runo no maundu cirotire ndenda worote onona na no ko ngai atunyitithanirie toimire media ge season kimwe which is very possible Barothi it is very very possible murona ate inyuĩ twire imurona ate it is very possible one twina muthomi wa mo andu amena nginya matharau tondu riri ndoiga ndoimire radio ni matie manjira tuned riu guku ni tuned following rocked oria moiga Facebook kiri nginya matharau riu we Eliza ana rumoro we tondu wa monio we mwena Maria Joseph na JW kai undu uria weho ni atiriri ukuiga TV itu matwirage riu tuned na watching iyo you know it is very possible ngore kioneki giki Barothi you don't need to hire let me tell you and that one I tell you for free you don't need to hire me I mean she's in and I'm 100% yakora gundi na uma we are in we no tuigite atiriri sasa leto ria aragia cia migunda wena me ID ria twina cio nguruki na umenye riu advantage ithui ni gukorwa ati ithu nitukoretwo thiini wa TV no nyita we have mwena kiria giothe ki ndakurigiki we wana ko we manager ni ukumenya ihero iria njega tungire uroiguire ka yaguire we he idea ndakuhaire idea icio ndona ci kuruta wira muno wega biu we niwe mucerere ka tugukite kuruguria kio tutiroka mande tu register license tutia kwanira no kio neki ogo twakiaria no gikahinga actually no tuigite agwikire by the way I'm telling you the truth agwikire documentary she's doing o muthenya na tondu andu ande arehe kamera ni andu mangihota kuoya maumagare nao moe kiria reke tukwire tondu tukorwo TV ni na maundu mo tukwira keheri-ini you don't need so much you see what you have right now it is capable at the digital license it is capable ask me good and you see the best thing we shall be connecting it mabroga mutikandike icio muhorere matikama ere connectagwo live igathii kuria mucii ugutarutura ka show mundu akoya remote ekwa kanyumba ekagira YouTube na ekagira Facebook juria you don't need so much na kirio tare utwire aya ati golden dream utwire thino kirio tare na kirio yothe urenda tukwandikirio utwire you don't need by the way utigethie kindu kimwe tu one ndigona ndeha kimwe tu which is around murona ati andu itu by the way utigethie kinyere motu ya girigana only serious utigecire he andu angai ndatigia girigana njige we have been on tiga ngomakia niguo ndatigia girigana njige we are telling you out of experience I have been on TV for 5 good years she has been on TV for almost 7 years how ugethi utoikuhitithia atia we ngurie kuria twarana ni kwi uraigua ria twarugameire kuhukite asa halafu you have the right people no go tutumire ona ithui tuigue yes ona ithui tutumire yes no go tukuga atiriri undu ucio ni mwega nikio ndakwa nturiuka kunyihia hwai twatere tanga ndia kiria twinakio yo nyihia hia hwai ni roka gituguo he mundu tuguka nake kuria kana mwaki actually no tuigite he andu eri ndiramenya kuria kana mwaki he mutumia ungi nake ndiri haha wa Naivasha mutumia ucio nderio ni mutumia ungi murata we maju etagwo riri ni mutarani kenguonie na njithira muhurire muthenya ungi riu ni gucoka guka haha na andu ni mamui etagwo Grace Destiny Grace Destiny we haririe tondu kuma kiumia kiroka ni ukwambiri gukorwo haha tondu ucio nake hoka ni wendo ucio ni kari
wendo ucio sawa ucio aragĩũka akera athuri we tigai uri mwĩkĩrai atumia anyu harĩa mwĩ taito-inĩ tondũ rĩrĩ atumia maragĩtigĩrwo bara tũngĩka forum hena angĩ nake ũngĩ nake mwaki mũno oi kĩrĩkanĩro kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro actually tũrĩ aragĩũka mũingata nĩcio kũnyita mwaki serious by the way and we are very serious on it wow no get to and the best thing to twĩke atĩrĩrĩ twambe tũkĩrugũrĩrie YouTube so when going on there already we have a content uguo andũ nĩ marahota kuona rĩrĩ content creation program gũrĩa ibangĩtwo igakuonia atĩ citigĩtio kũingĩra TV the problem we have in media stations is content creation no menya ithuĩ tũkĩrĩ very young yes nyamũ iria cikwo we nĩ ũĩ nĩ cia andũ maikangĩtie tomatukũ no ithuĩ tũrakũrehera kĩndũ kĩrĩa tũrathiĩ na mahinda something very appealing na number 2 ũndũ nginya we ũkĩrora wĩ hau ndũgaconoka mwĩna arĩa mwĩnao atĩ ũndũ ũtarĩ wa ũrathoni but let me tell you nona andũ ũcio Destiny na ũngĩ ũcio ndenda kũgweta wa matukania abokore na rĩu anyway nĩ twatirihire project ya Faraja Gardens kana tũkinyĩte kũ Murega erori abarothi wa Thauti TV muri okuwa wega mothe no amumenyereire nimutukenetie na mugatugegia tore tugegetio ni Ngai eke ngwire na ngwiciria hau no twambagiriria niko ngwira tumire gwa kire wa kaburi kire gutumite ngwire ICT thiru na kaburi tigo cikite ati thikari no ha tukumite kaundu kone kamba gutuoya na wamenya tukiaria uguo maya maigua ngirigana Eddie wa cira ri oiga aingire atuike die hard hari uguo kire-ini hari ha join nigetha maundu macio matikamuhetuke uguo tathi hau ha join wingire tondu maundu macio makirugurio ri ugukorwo ha yes riu we nĩgũkwĩra atĩrĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe mĩhũmũ ũgima mwega wa mwĩrĩ ona gũtũkinyanĩria mũthenya ũmũthĩ no gũbanga ithuĩ tũbangaga no Ngai nĩgũkinyanagĩria makĩria ma mothe ngũraga tũngĩruta biacara kana twĩke atĩa makĩria mothe nĩ ũkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩki na wĩtigĩrĩte Ngai koguo tũcenjetie mũrũgamo tũtagwo Fred Kahũra director Golden Dream Land and Properties Limited na ndĩrakenera Ngai na ngagatha Ngai hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ona inyuĩ ngamũcokeria ngatho ũngĩcokeria Ngai witũ ngatho ona ngagũcokeria ngatho my brother tondũ we are not the same andũ makiona matimenyanaga na mũndũ amenyaga o mũndũ arĩ weakness yake na strength yake no andũ wana marĩkia kuona na woya gĩkĩ no koya gĩkĩ tarĩu no gũtwarĩ horo wa TV it is very possible ũguo tũhana tũrĩ au TV ĩkoragwo yonia o mũthenya na ĩna content without involving even any other source which is very possible nĩ ũndũ woguo nĩguo ndĩracokeria erori a Barothi wa Thauti TV ngatho na ngatho ici nĩ kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina ngĩrwo mwatũrĩa mũrathimĩte atũrĩa mwaramirie mĩhaka atũranie hamwe na inyuĩ to mũrĩ andũ a bata mũno na mũrĩ andũ a goro na kũnyitĩra my brother mũrĩ andũ a goro ona ũthaka ũyũ wothe ona my brother nĩ rĩu ngĩmacokeria ngatho rĩu yaku tugwĩte kuma ngoro-inĩ gĩtina rĩu ikũrũkarũka rĩu we harĩa ĩtagwo Canal Route nĩ gĩkonĩrie Canal Route ndĩakorwo tũkonĩrĩra andĩa rĩu korwo nĩkĩo ndĩhe wakeheirwo ndawa harĩa na andũ amũraheana ndawa barabara cia magego nĩ mũgũthũkia director toni ndonire tũgĩthiĩ site visit arũgamia ngari akiona handĩkĩtwo rĩu we nĩ instant mama yao kĩkĩrĩ gĩtagwo turwo nĩ igago coka wĩrwo ndawa hirahi mũndũ ũcio tũragereire ho tũrakwarĩa thambire ndakĩmwĩra menya ya kũnyonya mwĩndo kaita magego ũmũthĩ rĩu tũkwaragia ndeto icio na tondũ twĩna event nĩ ya nyama theri twatwambe twĩre kandeo tondũ nĩ harĩa kamũthiri oko-inĩ haha rĩrĩ ngahetwo gatitũ kana ũkĩingĩra nĩgetha ũkiuma Thika road wingĩre nĩgetha ũrore na Garissa road kĩbridge-inĩ kĩu hau igũrũ rĩ we warĩ hau ũkorĩ mũici ndingĩririkana ndĩti njĩrĩu atĩrĩrĩ atĩ kanyamũ kau ndakaria hĩndĩ ya kũheana taitũ gakorwo ndĩ kĩmbogoyo rĩu ndetigĩra atĩ ndahota gũkaria magego makwe rĩu tondũ ndirenda ndeto icio ndirenda kanyua kanyamũ kau ndigũkahũthĩra ndirenda association nako no korwo nĩ ndengũ kũrĩ andũ aya maheanaga ndengũ no tondũ ndiramuona rĩngĩ gwĩciria mũndũ ũcio tu ũngĩona orire andũ arĩa mahĩngĩcĩirwo hau thaa ici no kwa eburaye thaa ici arera bura kũrĩa gũthiĩ na Ivan acoke arĩkia biacara yake acoke nyũmba acenjie biacara inyuĩ na magego manyu ndona imwe yake karĩa atĩrĩrĩ
Gwezi hado ena magego. Tuga tamaburi. Ndu enda aturute wona twathi meri tatu niyo duration ni twathi meri tatu twambie gucaria magego tukamukora thibita no recommendation niwe ambie kugathiriria magego ma gwikirwo hey to ni akamenya handu ha maruzite magego maigwa kwena mange marekirwo by the way anyway so yes and no do gwo turacokere Ngai ngatho hana elcon gukurira turagatha Ngai haya madiziko atoire go ari ogugo Lucy Lucy ari ogugo Lucy mo tutirũgamite kia-ini giaku tu studio he handu njamanirie nake handu njamanirie nake Lucy tutigicamania uguo no ko pesa tu one hau uguo tu ndiracirie mucamanirie guo one tutigicamania uguo Lucy hau roiga hanjo-ini hatirete kira kiria ndugirire pesa ni hau ni njamanirie nake Ndiri hinguri ugu account ni nyonire. Oh wow. That's good. She's a very good lady. To ni ririkana installment by the way. Turena ndo akora muno kana na Mireni ni atumire. Ona Jeni uri ndikomonera ritwa riu ngi. Tutigone tumwita wa Ngoigwa. Tubani kamari to wande na no ciongera ndemeire. Sera kansara. Sara. Ni muraruta wira mwega. Thank you. Mwezi marerikania ona ore odo nsike hangite. Custom. Oh, custom. By the way, bana to issue fulani hapo. Na haugi. Ni meririkanitie. Ni andu yakora ni andu agoro. Nagithe ni Hira Njoroge Kamau. Brother oria honga kiria hari muri. Umeitoka sisi. Njuragia oka murera ri. Oigira tugacerera itonga. Umenye farafara utone wakwera kwa. Na nega gwita tukihe handu turetha nduka. Twethire mbia cia kumuigira hapa Sirio. Na tondu tui handu na Sirio tige mwagera ngonia. Haya. Ngonia ya Sirio. Sirio na ndamwirite atige itheru kuri andu mangimuhe nginya ngonia cia Sirio. Tiga riu mbia ngonia ya handu tukumuruta twena Sirio. Hira muno igwa hena ngonia ona kabongo agiuka na ni ngwiraga we ugaikara wira nda ni ukira muno akagia data riu gathira mucii mwaru riu akihorera riu niko maka atiriri he kiundu kingi uko umake ino me no urutwo handu ni Ngai no mbura thio igwa ya no nginya athia rimwe ngihinya ngengere na ndoe kwi mundu uroka ni thaa 5 cia utuku ndio utiokite soja atiriri aikara na gukiria mutito ora koja urutite mundu mutito coka mutore nyumbirite ndaguthirake ma ndumurika ne akubagio nyumba ndumurika koreka kana akubaida gikubia aikubio tan ayuwa kare to rutu turacoka na hahu le ri ndakela ucoka ukaria ndeto cia pindi ha mutumia gaji kore ayo ne Hira mutati CCTV ni rore na wira kuonia no kebeka liga bra tikwenda Haka dirani orohetia wiki ni baba shiko reke kwire Hira muniriri na tikwenda niguo tumbitwo by the way ona ni tungena tikwenda he mundu gegio ni Ngai Hira muni mundu uri gura ngari akarigano ni uma nayo agapaki ugu ni gudekete ugapaki ni ukaica ngari matatu de homeland ngiririkana nyuma na ngari town ngiraikanga ndaigua gwika ati gwiteithia nigetha ricukije no homeland ngicukicyo ucuke woe ngithio gira ngari ndariri ndaigua gwiteithia nigetha ritikire haha ndamuriha akeje shukisha mayai tugo nderirwo ngicomoka tikwenda ni kwene andu Ngai gikugegia umakage tikwenda Hira mona ona kigwe gwa ni ndiru thai ni ndagura ngari yakwa ri ndaroka maita ta 10 ndakinya nyumba ngacoka kathi ngaronguringi ndagie kaburo kuriguka ngari yo kuraroja ari ndi kwara ore akora kana kora nginya ndise ndoke mecuthiriria ni kare handu ndiramiona afu ndona akuraria njate kuiyo nyireke kwenda na thira kabathi ngombore kundu ndimige ndikaya guthie tondu nyamu iyo oro bazandi murata akwa giyo ngari ya ngimenya riu ino ithiaga riu ndokira gotuku ngamika meciria no riu riu kwena nduma ndongimo thio karore ngathie ndirisha-ini to ndagikara ndirisha ngagambia aramu ngai ngari ingi no ribai ngamenya nyamu yakwa iriwa kogo metiwe no toni Keguire ndero ndume mpesa names keguire ni uthikuna sapa ni guka
Kindu gĩothe gĩũka kĩa Isaac Karanja kana Isaac Ng'ang'ari. Ati. Rĩu tumaku. Tuma rĩrĩ. No tũnyihie hwaĩ wega we. Wega biũ. Kwanza tũke na gatopic ka ndeto cia tene. Ndona ndaka nĩga chapu. Kari. By the way. Ũrĩa twekaga atĩ tiga rĩu chapu. Nĩ kwari rĩrĩ ũrĩa wakĩrĩ wa waya. Indi nĩ kũgũtarĩrĩrio wa waya. Namenye rĩu thĩna warĩ atĩrĩrĩ. Ũrĩrĩ ũcio tondũ ithuĩ twarĩ hatandoi. Twakombai. Tũtiĩcokanĩra. Aja ndia gwitũ twarĩ njaro. Niĩ ndaũrangaga warũga na igũrũ mũgacoka gatagatĩ. Ngona space. Ithuĩ thĩna warĩ atĩrĩrĩ tũtiĩcokanĩra handũ hamwe. Kĩmũndũ gitũ gĩtagwo John kĩrĩa kohiki. Gĩgathuguma. Rĩu nyumu mbamba thugumĩrwo inyuĩ. Gũtirĩ ũngĩhota gwĩtheta rĩgenwo tha. Rĩu ũmenye gũtua cira nĩ ũrathugumirio rĩrĩ na inyuĩ othe mũrĩ ahehu. Ona ũngĩrehe evidence ĩrĩkũ. Nginya mami gũtwanĩka nja mbere ya ageni. Ndimwe ndathugumĩte ndika ndarĩ bae. No ndakwĩra ũrĩa ndacomokire nyũmba. Mĩrango ya nyũmba na ya riko yakwa ĩroranĩte. Ũrwacomoka na njaro kaingĩra mahũa-inĩ. Wanga wathi wandĩka indo tondũ. We nĩ mwahũragwo. Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku. We wĩ mwanore. Niĩ nĩndarĩ mwathĩki. Brother yakwa na ndakanjigue ta gũiragia ko kũrĩa na Ikuru. He hĩndĩ twamũnyita. Kwanza ndarĩ ũmwe wa kũnyita guoko. Anũrirwo haro ararire mũkorobia igũrũ. Oigire thiĩ kwĩita. No agĩthiĩ kũhingĩra kĩoro arĩ ona guoya bado wa kwĩita. Ũngĩthiĩ Facebook-inĩ yakwa nĩ njĩra ya gĩcagi. Ta mũrĩo mwe mũthiru. Ũgĩthiĩ Facebook-inĩ yakwa Fred Kahura. Tiga page-inĩ account-inĩ yakwa. Nĩ ũkuona rĩrĩ twĩna niĩ na mami na baba na brother yakwa kĩaganu mũno. Kĩu we baba ithuĩ tũrĩ atano. Brother ũrĩa mũkorwo ahoragwo 35, Foko 35, second born 30, third born 25. Ifoko na ndaranoga niĩ 20 na sister yakwa 15. No gacoka mũikari harĩa. Oko we last born. Kana ũkomborithio last born hani. Rĩu gĩkĩ gitũ rĩrĩa kagai nĩ gũtũkomborithia mabuku twĩkire. Baba gũtha tukarũga ũguo. No rũmwe ndũraigua ruo. Agwaciaria tene tama wa mũhĩngĩca ũgacomoka ngĩthi. Ona ta rĩu aingĩ matũ nĩ atumia na airĩtu rĩ. Andũ a tene wakĩhĩngĩca mũciari mabiũ na kande gwetereire harĩa ngĩti-inĩ. Thĩnarĩ mami. Ngai. Thĩnarĩ mami riko rĩrĩ. George. George. Ndũhe maĩ ma kũyoga kana njĩre thoguo arĩ gũtubĩra. Andorala blackmail. Athithagio mĩtĩ no ndũkũhũrwo. Ĩkamba kũigwo ĩyo nĩ yakwamba gũgwĩkĩra wasiwasi tondũ nĩ ũrehĩtie. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mami ona ndagũte gũkuga baba no tũnũti wega ũcio nĩ George ahe gũtubĩra. Agathiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Ndũreke na arabu ũmenye ndiamenya nĩkĩ aciaria tene. Nĩkĩo gatopic no kariũka. Nĩkĩo gatonire na gaka. Ndiamenya nĩkĩ aciaria tene marutaga kĩrĩa animals. Tondũ no nginya agĩa accompany ũrĩa message yake na animal. Tamo no nginya ngegũtira man kĩwende kana ndũ. No mami twetagĩrĩra kĩrĩtwe kũigua fan radio-inĩ kana rwĩmbo-inĩ. Mami nĩ man kĩ. No kono twathiĩ mũno. Man kĩ. Aiza matene rĩ. Marĩ mega. Marĩ mega. Na gwetera rũgĩo. Thaburi ũcũrũ ndambukagĩra ũrĩmi. Thaburi ũcũrũ kai. Niĩ nginya mũthĩ ũngĩmĩciragia. Twakĩmbukagĩra nĩ he ũndũ ũcũrũ ũgagwo ũguo kamenya wĩ toro. Kaigua kurukuru kamenya bas. Ũcũrũ thaburi ũcũrũ na nĩ twahĩtanagia na brother yakwa mũno. Agwetete tũgani Mimi Kadapuria. Rĩu rĩ angĩagwetire mbere yakwa abanjũkĩre mbere yake. Tũrĩ tũtireoga. Okay nĩ maĩ. Katwarie ma mũtahika gwakiuga tũtire thamba. No ndangĩrekire. No ndangĩraririe ma. Ndangĩraririe ma. Thĩna nĩ kwaria. Thĩna nĩ kwaria ma tondũ rĩu rĩ. Yathora mũmĩanĩrĩre. Thaici nĩguo tiguo mũthuri ona mũtumia. Maĩ me bafu. Ũkeriganĩrithia. Point yo ũkamĩ assume ta ũrĩa ũngĩ assume wetĩtio mbia. Ũkamũria atĩrĩ ona rĩo njĩtagia mbia ngakũruta nĩ oningagĩrĩrio ũguo. Rĩu Aigo mwega. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Yes still. Agua ngendo gathi na mbere next. Yes still tũkĩrĩkĩrĩria. Na harĩa tũkĩrĩkĩrĩria rĩ he tũndũ tũngĩ tũkũrora na hau. Mwega tene mũtangĩririkana. Tũkũmũririkania. Yes. Okay. Koguo nĩtũragatha Ngai nĩnda mũthenya ũmũthĩ nĩtũragatha Ngai twĩta kambuni ya Golden Dream. No nĩ kia ngiri 5 ũguo tarĩ itherũ haha.
Kai nĩ cia TV nĩ maigua itigĩtie ngiri. Twatige ũmenye twatige na itabai. Mũndũ twĩna distraction nyingĩ wambire gwĩka introduction ndĩrarĩka. No tuli akenu tukire project just the other day project turacirĩkia na nĩ ũndũ wa wendo wanyu. Imagine. Na mũthĩ mũtiũĩ kĩrĩa tũmũharĩrĩirie. Andũ arĩa maugaga gũtirĩ Ngai by the way nĩ mahĩtagia mũno. Gwĩka nĩguo mũndũ akorete gũtirĩ Ngai nĩ ũkamwĩra atũrie. Tũkamũhe wĩra ũrĩa Ngai ekaga. Ũrĩa Ngai egegagia andũ angĩ. Reke ngwĩre Baruthi Ngai angĩ tũgũkũgegia. No na thũ ciaku ciũkaga cia gwĩkaga massage nĩ ũrũthekire. Nĩ ũrũthekire nĩ Ngai cia gwĩkaga massage. Ngai nĩ agarũranagia kĩrĩro agakeheria kĩrĩro kĩa ruo agakorwo kĩrĩro kĩa maithori. Baruthi na nĩ njũĩ in one way or another. Ona njũĩ nginya rĩrĩa nyamũ no ndũretĩkagia nĩ kũhana ũguo kũhana ũguo. No nginya ũkorwo nĩ ũretire kamũcemanio. No urage yani na ti kwenda some tears ciukaga nĩ kwenda ciuka nĩ ndwarĩrĩria God you mean you love me this much, you mean you can do this to me. Ndika nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona Ngai ta tamwĩkĩire ndakoragwo akĩmenya atĩ Ngai no agwĩkire ma ũthi wĩhingĩre handũ herere Ngai nĩ ũrĩa wanecokia agwĩkĩire kĩũndũ nginya we ũkarigwo. Atĩrĩrĩ mĩgambo ĩrĩa yakwaragĩria hĩndĩ ĩrĩa watiga arĩa makwĩra nĩ wehĩngĩca arĩa makwĩra no itua rĩũru arĩa makwĩraga watigwo memereki ũrĩa geke arĩa makwĩra thaa ici na he mũini ũrainire na CEO ũndũ meka kĩrĩa karĩmbo kau nĩ ũragathaka mũno he mũini ũrainire auga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa andũ acio rĩu thaa ici nĩo maruga atĩrĩrĩ Ngai wa Baruthi. Actually, he mũndũ ũrahũrĩire hwaĩ na nĩ ngũkwĩra no tũmĩra. He is your friend, a very great friend of yours. Onaga nĩ wora njĩra arauga ndarĩkia kũmenya atĩ harĩa ikagio ti hegwo na never despise the humble beginnings. Na ũndũ ũngĩ agĩakwĩra wĩke ũguo ndũkanamaĩrĩrie. Rĩmwe tũthiaga na ũrimũ no Ngai nĩwe ũĩ kĩndũ kĩrĩa. Na niĩ buataga ũrĩa Ngai arenda. Ndiĩkaga ũndũ atĩ na kwĩringĩrĩria kana kwĩrwo. Atĩrĩrĩ thikĩrĩria mũgambo. Ithuĩ tũkĩmemerekia hĩndĩ tuonaga karĩguo wĩra witũ wa mũthĩ. Actually niĩ ũngĩandini ũguo thakame ĩraitĩka ũmemerekia. Ndio talking of like 5 months ago. Niĩ radio nĩ ũngĩra ndutire. Nĩ nyamũ icio ũrĩa twana cia apply we Ngai. Ĩno niĩ ndetirwo kũrĩa ita apply-ĩte. Ũkakinya handũ wĩke application. Niĩ ndetirwo ndĩ hakwa wĩra-inĩ. Na nĩ njokagĩria ngatho mũnene wakwa former nginya ndĩretĩkia ti wakwa nĩguo Mr. Simon. Yes. Mr. Simon Kirathe. I salute you. Mũndũ wa bata mũno. Andũ acio matũhire kanya by the way. Nĩ andũ a bata mũno. Nĩ andũ a bata tondũ nĩo matũmĩte tũkorwo tũrĩ kĩu. Mũndũ nĩ nderaca. Na ndũkanahũthie mũndũ. Hatha nĩ tũgeragĩra nguraro nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo. Na rĩu tũrũ nĩ tũrũ tũrĩa ndĩũkaga gwĩka tũtekũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo mũtĩ ũyũ, nĩ kũrĩ mũndũ mĩri, nĩ kũrĩ mũndũ haha na nĩ kũrĩ mũndũ mahuti. Na ũyũ ti ũndũ ũmwe na mũndũ mĩri. Mũndũ mĩri nĩ mũndũ ũrĩa ũtũraga nawe akũnyitagĩrĩra akũhoyagĩra na arũgamaga nawe na agatiga kĩoneki kĩagu nĩ gĩakinyĩrĩra. Ũyũ okaga kwa ihinda. This one is seasonal. No ũyũ stem nake nĩ seasonal. These two people they are for different purposes. Ũyũ twehinde rĩhu ta ũyũ nĩkĩona mũtĩ ũyũ wona kwahurutana ndangĩhota kũũmĩrĩria ũyũ ndangĩhota kũũmĩrĩria rĩrĩ ihuhokanio kana thĩna ũrĩa rĩu ũndũ ũngĩgũkora warĩthi kũmwĩra thĩna ũcio one nĩ mũnene akweherere. And that's how you lose some friends. Ũyũ nĩ ageragio gũkũũmĩrĩria tondũ no ũkorwo ũkũnyitĩte mbaru nĩ ageragio gũkũũmĩrĩria nawe na agatũma rũhuho rũtigare rũgĩkate gũkwenyenya no ti wa hinya mũno ta mĩri whether it is also know you are good and for us ucio na nĩ Ngai. Rĩu na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo nĩ kũrĩ andũ matũmagwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku magatigĩra nĩ warũgama and you shine again. Nĩ hĩndĩ mũndũ ageragĩra agatonyerera ũkarigaga nĩ atĩa mũndũ ũcio no nĩ kũrĩ mũndũ ũrũgamaga nawe ũguo. No menya Baruthi nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhoyagĩra by the way nĩ kũrĩ mũrori haha kwĩroragĩra ndangĩgũra mũgũnda ndangĩgũtũmĩra onakĩ no purpose yake kũrĩ mũtũrĩre waku no kũhoya. Ndamakire mũno niĩ ndĩramakire nĩ engineer ũyũ ũrakĩra Virginia tũkĩarangia nake rĩ Baruthi nĩ mũtumia wakwa nĩ akũhoyagĩra mũtumia wakwa nginya hĩndĩ wa thibitarĩ arĩ intercessor waku nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ahoya thiĩ twacemania niĩ. Na reke ngwĩre mũtumia ũcio angĩenda gũkũhoera akoragwo na mũrigo ti kwenda kũrĩ andũ maheagwo mĩrigo yene na nĩguo mũtũrĩre ũkorwo na ũguo nĩguo Ngai awakagia ndũngĩheo kĩndũ gĩothe no nĩ kũrĩ andũ maheagwo mĩrigo yene because ndũrĩ perfect maũndũ-inĩ mo na kĩrĩa gĩtũmaga twĩtirie magerio mamwe ti we nĩ ihoya rĩrĩa ũhoyagĩrwo. Rĩu
Yes. Atumoha, high introduction. Santago Fred Kahura, Director Golden Dream Land Properties Limited. Turagatha Ngai niamu tukoragwo mwena wa Ruiru BD House ngoroba ya gatatu tukorwo turi endi a migunda tuhetwo marua ni thirikari koguo ni twitikiritio uhoro wigie kwendia migunda na ni undu wa uguo tukorwo twina project ya Masinga Plains na twarena project ingi ya Amani Gardens na riu muthenya wa umuthi no nditire Ngai ngiuga ati project ya Faraja Gardens commercial, which is phase 1 iratoragia 230. Yes. Oro hamwe na phase 2 iratoragia 200 is done. Wow. Is done. Faraja Gardens. Hey. It is past tense. Oda isine horo ate tuturahaririria. Twarekia Masinga Plains. Yes. Amani Gardens. Yes. Faraja Gardens. Yes. Tisho tigai. Usene Ngai. Na inyumuka yani kama tuwehokete yani ginyoka ligwa atiri. Ni Ngai. Ni Faraja Gardens yana broti shigana. Ino mugudo twathire tugerigwa atiri. Igire ndamu yagira tukariro uyu. Wana broti makiria 160. Na 173. 173 plots. Mumenunua mmemaliza. Sasa kai. Kira ndo fata. Inya igire. Ekegwe na andu ni akenu. Andu ni akenu. Golden Dream Land Properties neya. Golden Dream Land Properties Limited ne ithue. Twina Farodi na ari angi. Tukorana CEO Wambui. Okay, twi Fred Kahura, twi Farodi. Twi Wambui CEO, twi John GM, twi Jackie, twi Madam witagwo uri korwo ha reception. Witagwo Margaret Magi. Thini wa andu acio othe na turi chairman. Thini wa andu acio othe mundu uri our foremost kana mundu uri our sovereign hari hinya bitumaga tondu kwandu maraturekana tondu turedi na ku ikambani ka tori the Kitui nikore mundu ajuririo guo ama uthera tomete by the way actually and he was very sincere ndiye tiriri nimetire ko murahuthira ndamurite icon ni nju ni kuri murogi ure munene ni Ngai icon nyu mutikete ni kuri murogi icon ni nju uri utangirogeka ni Ngai ugu no ndamurite ati ndira na murogi wa rogi. Yes, murogi wa rogi. Yes, uri ona mokere arucire makahoya mathana biwira atiriri no amenya ti andu ingi ekenu no rwakio niki giki I know na ni kuri andu mathirio kanjaga ni undu wakio niki giki no riri marariga no atiriri witanitio nao ona kuri andu mangienda tuhitani. Actually there are people who are working day and night. It's not a joke, by the way. It is very serious. There are people who are working day and night. Zina tuhitani no nderia mundu atiriri ndukanahure mundu to hinya wake umako na nikio ona kuri mundu gitura utengeranagia nake hemuini umwe itekugweta my friend yugejeria atiriri athire na guku Katoloni akenjira amukora rungu rwa ngari akihoya riu ri agiko njira atiriri muini ucio turaga njata yake cangararite no ni aconoka muno na maka muno tondu uguo tiguo aramui amukore rungu rwa ngari akihoya na ku Katoloni nginya maka so utekumenya mundu operator atia tiga kuga ne mete tiga kuga mundu ucio atwikire muhoi ngoma tondu tariu gicagi nyingi ona gwitu ni ndana ndi muhoi ngoma towe he nyumba ndakire hau ya mai mamui ti atiri ka nyumba kanene na joragia atiri kamuru no gakarahoire go riu gathie na andira mahoya ngoma na kwenda kwao tondu naguo thibithi no ni kuri wiyathi na maundu macio mothe no horo wigi kuhoya no riri thutha mutheri nganeanao ni ndigirana mami hapana ajire na andu acio matire no kobe wetagio mamu wanyu kuneana mamu wanyu hapana Ngiambira Farodi ikendire thina kwa Ngai gutiri hathara. The service that you do it doesn't just go like just be straight. Yes, ikawega. Yes, reke Ngai aruta wira wake. Yes, nawe Ngai aruta wira wake kuruta kihinyo we ona wahunyerera wake wa kuruta kihinyo niguo ngumera gatiri thini wa andu acio othe twagweta mundu uria wi hinya bitu no ria kuigwo wikiringite Golden Dream nikio tukaga kwari horo igi migo ikamba ikora matiro cikamba cikora ti kwenda tondu ti tutongoragia by the way ni Ngai na nundu wa Ngai gukorwo ari hamwe na ithui Ngai aratuma Faraja Gardens irathira Faraja Gardens yathie na ihenya we ni Ngai
Ngai nona niko mweri niko ndamera Ngai karira giti nona Ngai karira giti maundu maya mangi mothe ni kuharaga na maharana yes koguo Ngai aratugegia na uhoro wa magegania ona korwo no ngiaciriri hinda tai no tuke tuge Faraja Gardens ni yathira oro haha turi ihinda tarire no tukarugama twanirire tuge Ngai ni eka na ni arathimana koguo ngacokeria Ngai witu ngatho tondu ni matwikire family ya Golden Dream Land and Properties Limited koguo ona inyue hau Ngai ari no hona inyue muri hau turi no hona inyue muri tondu Ngai nake amwagithitie toro mugure migunda aramuhe utauku atirire muhithe ciringi anyu tiri-ini ndu uguo baruthie turari ihoro igio Faraja Gardens phase 1 phase 2 is done gutire na iria citigarite ni arĩa mekũrĩha wiki ĩno koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ 41 nĩ ũraheanire 41 haya nĩ 41 ni na nĩ commercial tũigire mũndũ tatigana tũkũringa tũima haha tũtikumenya tondũ tũgwetaga haika rĩu koguo tũrĩ gatirĩrĩ Faraja Gardens by the grace of God nĩ thiru na Golden Dream Land and Properties Limited tugathaga Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya nĩ maũndũ ma magegania nĩ maũndũ tangĩhota actually tũngĩrwo tũikare thĩ twandĩke tũngĩandĩka atĩa tũngiuga atĩa by the tũngĩheana atĩa rũgano rũu we don't even tũtirĩ na nginya rũgano rwa kũheana tiga tugire atĩrĩrĩ ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ ona mũndũ angĩkũrio mũthio nĩkĩ mũrekire uguo niguo maroria tukago ha ni mundu ngirakinjiria ati ndoigo ciranjiria ati ndimwire katoro ati katoroni kwa mahoya ati ni kitui ni hara wagota katoroni ndamis kuku ati ni kitui ko kato ni kitui hapana ni Ngai ni tha cia Ngai ni tha cia no tugire ni tha cia Ngai so Faraja Gardens is done and we thank God for that na tumucokeria ngatho actually umuthi wa kumucokeria ngatho tondu mutugegetie company ya Golden Dream Land and Properties Limited juge atiriri maundu maria matumaga kana mari utiganu ithuĩ na company ringi ithuĩ tigukorwo ithuĩ ageriru muno tigukorwo ati ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩ muno tigukorwo ati ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩ land register nĩ tumoĩ muno tigukorwo ati ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩ kuhungura muno kwa migunda tigukorwo ati ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩ gucaria migunda miega muno apana tigukorwo ati ithuĩ nĩ ithuĩ riu tuĩ mbeca muno kana ithuĩ tuĩ igweta muno aca no riri he maundu twikaga utiganu na maundu maria mangi mothe one tuta company ya Golden Dream Land and Properties Limited tutiheanaga kindu gitagwo certificate kana ballot kana kindu gigwitwo allotment letter apana tuheanaga title deed na tugioka tukihuthia maundu na nikio irona ithu tukomaga twika maundu maya mothe na pressure tukihuthia maundu tukiuga atiriri ni uru muno ugakorwo ati ni wigirwo title ni mundu makiria meri 3 ndirikana kugura na mugunda yuka 90 days ucio niguo watho wa thirikari wagino kugura na mundu mugunda thiko 90 bari kugura thiko 90 akunege title deed yaku no ithuĩ tukahuthia maundu ati nginya in less than 21 days no igwatire title Wanita in less than 21 days no igwatire it is very possible and it is very possible koguo ni undu wogwo tukaguo ni undu waki tondu warire one turaririe andu directly or indirectly adu agurarie one mundu ucio akagurario ni mundu wao mundu ucio akagurario ni mundu wake mundu ucio akagurario ni mundu anehoka either ni mundu wa kanitha ni muthuri wa kanitha kana mundu wa kanitha kana mundu na murata ni tugo cio murata na andu acio the areke kugurario aigua akigo mugunda akaruga but as Golden Dream Land and Properties Limited we have to bring sanity tui haha kurehe waragania thini wa migunda turi atiriri andu ni uru muno gukoragwo ukithukumira riuwa-ini na wagetagie taito ugatura uhuraga thimu kana ugatura ringaringa ma office ni undu wa gutokete kumura atiri it is very possible kugura mugunda na wigwatire taito ihinda riria riagiriire na niki ithuĩ tuta Golden Dream Land and Properties Limited tukaga twaragia muthenya kana twaragia uguo uratwira na tugakwira ututhime niki tondu ciguire twaragia tutiaragia turi ithuĩ tu twaragia tondu nĩ undu ucio no uhanike na undu ucio nĩ possible na njuge atiri andu aria othe magurite Amani Gardens na Masinga Plains aria magurite Amani Gardens ana ko ikinje 70% tito yaku metha-ini na nĩ undu wa maundu ma thirikari tware tukona igongona mweri 10 Saturday no turamitwara mweri 17
17 tondu ni kuri protocol cia maundu na ithu tiendaga gutonga ndio wanginya covid ri he application yo raikie gakanjo kana ukero weterere and actually nira interfere tondu mutongoria wa bururi gwarari athi wiki no kuria tugarugwa tukinura political things no nakigire tukana thire ni undu wa kana atigite mukuru kwa Ruben hoi no ne ugire ne guthie kuhingura kiria project cia thirikari nene no mono cio wa Eastern yothe ni uramukagira mbeca nyingi muno koguo muturu tura differ na mundu tora kwarani nake tor ari busy na protocol ya thirikari so ni undu wa guo 17 ni the other week the other weekend ni twakorwo tukihana title na ndiragatha Ngai o tukiugaga uguo ati muthenya umuthi turahingura Faraja Gardens phase 3 Faraja Gardens phase 3 ere gukorwo na commercial na gukorwo na residential wow yo no tugire uguo yo gukorwo na commercial na gukorwo na residential neyo tuigira ru hauta tukitonyire njuge atiriri thini wa maundu maria tumuharire maundu maingi muno ngona riu ria mwana taito na no nyuma na aria maragurire Faraja Gardens ndamuthaitha please I called to me the documents ciaku no to me tere ange turekoma process actually tutari office to ni ndoiga mato me 20 andu 23 ona matikinyite quota andu twendithire peke yake ninyo mutumite document full document koguo please to amuthaitha atiriri mutikae kureka arenge mahingiririo to my document documents ni riko turenda KRA pin na turenda gibande your ID number kana gibande duplicate na turenda passport ya passport uhurire mbica kana we hore mbica yake rego tutumire please dumira WhatsApp ni yakwa 0729870822 0729870822 0729870822 kana utume thimu ni ya Farothi na please ndaguthaitha tutumire hau nigetha riri tukinyire mwisho wa mweri uyu at least tuko turithite title icio ni wega project ya thirai tukamahingira na title it is very good na aria twereire atukihingura project iyo aria turareire ni tukwenda gukinyanira kioneki kiu tukwenda gukinyanira merire macio ma ngoro citu ati wikinyiria mwisho wa mweri uyu ndamuthaitha please tutumire documents yanyu tuweza go submit kwa thirikari kaundu ko gotiko geka huthu uri tugaga ni kaundu ka as we talk right now ni kuri process ira thore go go thini wa at the house no kwa na register aigime at the house to force go ra register ucio kumuoya atwakire ginya even odd hours turu ginya weekend go kamuraga ari office ni tuhote kuhingiria andu akioneki koguo twamuthe mutikage gutuguithia uguo mugurite na ngo njega uguo na ngoro njega na ngoro ya njega pure mutondete uguo tutumire documents tondu icio ni cigituma turemwo no gukinyaniria kioneki gitu uria ri Lucy Wanjiku Maduke thengio makiria Lucy Wanjiku na by the way ni atumire sapa haha thengio muno Lucy Wanjiku Maduke na sapa yo ngora giatiriri yuma yakwa na ndore mutare we ndana ti namba yaku no haha hena namba igire haha cia migunda atirio namba 2 Rĩu arauga ciake ni atumite sawa no ri mundu ndaiguira tha ni unity godful no ndigamuiguira tha muno tondu kwina phase 3 turoiga Faraja yathira ongeinaga ni kugia andika ne mama ndigwe atira authagira statement iyo rĩu ri no nikuga ni atumite only to print Lucy okay no Lucy na thengio muno makiria Lucy mama document yake okay yes thank you wow Sweetheart ni ndioka na Sweetheart no akigua kwathira Faraja Gardens okinjira ni ugwiciria ritarora ndio akihingura Faraja Gardens phase 3 neno nayo moto yeah na mahoro wayo ni ndiga kumearia ngire Faraja Gardens phase 3 iriganetie na Faraja Gardens phase 1 na phase 2 no riu wega wa Faraja social media ni undu mwe it is 10 minutes drive from Matu town kwena mai na kwena thitima riu we uhoro we ki haha ni mita 500 kuma fara ya Rami mita 500 ko no wiki higa regwe fara uguthe ngari ni mita 500 kuma fara ya Rami mugondo cio as we talk it is fully beacon na itiga ni ritemete fara koguo mugondo cio gundaiga urigwa ngari atuka vwa atuka mone Saturday iriganetie na muthuri wiho
twende rĩrĩa ndarĩ broker reke tuge rĩrĩa ndarĩ broker twende rĩrĩa ndarĩ broker na mũthuri ũcio nĩakĩte ngoroba agũrĩte kĩa actually ciarĩ cia igĩrĩ na nĩakĩte ngoroba tũkamazoom zo mone koguo no ikihiga igwe gwake ũgũthe nyũmba yake na nĩ handũ hega mũno ũkũigua akĩte ngoroba na nĩ mita 500 rĩu mũgũnda ũyũ wothe it is suitable ya maũndũ mothe no kare no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda na igwara miĩ hau ũguo warĩma indo no kumeria hau na Jane Gata tutanariganĩrwo rĩ what about those who don't have passports but have ID and PIN number ti passport ya go travel ti passport ya go travel ni passport size photo afisha kare kahuragwo yabagia tondũ ũrahingũria kĩrĩa ya kũhũra mbica yabagia the passport photo size kana passport size photo handũ hau nĩ handukanagia njuge tondũ haya wekiugaga atĩrĩrĩ passport size photo na nĩguo passport photo size asa ona kama size photo size photo etia ũkapinira haku kana nĩ kampeni hapo kafakiria photo size passport photo size ni katuga kabica gakĩrengo basi thi ona no ike selfie asa no selfie we hũrwo kabica he mũndũ mũrata ũmwe warĩa magũrĩte ũndũ magĩa selfie no rĩu tuongeria ũkahũra na thimũ ĩrĩkũ ũgazuma ũguo kuona gatete kũrĩte na kũrĩa thimũ nĩ iria kĩrĩa gũkĩra icitũ rĩu koguo thio ũikare guothi upright ũguo ũreka thi ciande wĩra mũndũ akũhũre nginya haha no ngetha handũ hena hoiti rĩ anga nĩ wegega we kena hoiti ũguo na thutha twendete tu passport twĩna hoiti blue red ũguo no ngera nĩ okũiga mũno no na mũtugo mũgeni ũcio kũmwĩtete nĩ egũthiĩ na ndĩrenda amenye nĩ yake nĩ kwenda matera kũmenya ti kwenda by the way mũndũ ajiri ndenda mũthuri wake amenye aragũrire na ti horo ameci ndarĩrĩria no ti kwenda tondũ mũthuri wake ajiri na vision ndai na kĩrĩa kĩoneki no ajiri mũtumia ajiri enda kũmũ surprise koguo nĩ ũndũ wa mũtumia ta ũcio era mũthuri wake atĩrĩrĩ ikara ũũ mwĩrĩ akũhũra gabica na wambia smile kidogo no mwĩrĩ akũhũra serious wambere smile no rĩu thĩna no me no mwĩrĩ akũhũre mbica we nĩ wamenya wendaga passport bia kũhũre nene tondũ twenda gũweka nĩ atĩrĩrĩ no menya agĩkũhũra ndũratonda ndamenya mwĩrĩ akũhũra kama wĩkĩrĩte ũguo wambia post kaukagio post rĩu mwĩrĩ ta hũraga kĩrengo nguhĩrĩirie hũra nguhĩrĩirie na hũra tinamia hũraga kĩrengo akũhũra the mission accomplished ũtona kauicio ingĩrĩ no ndariti no ngetũma he bothi nĩgetha gũikarĩka bahati njega wega wa thuri ao nĩ atĩ matiratwĩrorera nĩ magũcoka kuona video ĩno later nĩ gũkoire content live anyway na thuri magũre mĩgũnda na bana nĩ andũ arĩa magũra Faraja Gardens no heane percentage ndikwana tondũ cio nĩ egwĩtĩa mũno cio tondũ no actually by the way arĩa ingĩ maragũrire arĩa ingĩ maragũrire ladies athuri no tugire actually athuri matanakinya kĩrĩa makinya thuri thate kweli mathiũguo atumia no he ũndũ ũmwe ndigagwo nĩ mbeca tũmahete nĩ atumia tũhete mbeca tũitĩte mbia piu mbeca tũitĩte athuri nĩo mahete atumia mbeca tũindo mũno twĩna indo mũno nĩo makua nginya kandi citũ ATM na ndũ nĩkĩo nĩo maragũra mũno na atumia matinatũgũithia tondũ ndũona ona angĩhotithia mbeca cia Virginia haha na hira mũna arĩa angĩ atumia maneagwo mbeca nĩ athuri magatũtũmĩra arabu no amenya athuri matihutagio mũno na ihenya ũngĩona mũthuri ahutĩtio mũno na ihenya menya nĩ tiwe Ngai athuri matigo atĩ mũthuri warehe kaũndũ kena haha hutia kĩngĩ mateka time aigagwo nĩkĩ mũndũ ararĩa ta mwana Ngai andũ ahutio rĩ ati ani wambwĩraga ati atumia matongire tongire tigotonga ni supporting girl child sinjathire rĩga no nĩ mbeca cia fair I think nĩcio mahũthagĩra mbeca iria matũmagĩrwo cia fair handũ ha kũrĩa thikũ ici rĩ nĩguo invest marainvest boy child nĩ mbeca cia fair rĩ wĩ Kenya ti ta wĩ mũrĩmo Kenya ũgĩtũmĩrwo igana rĩa kuma Thĩka ũkero icabu rĩ kũrĩa ũratũmĩrwo dollar around $100 imagine $100 ngiri 10
Atĩ rĩu nĩ fair, afu nĩ kafia kanini ũkũheo cia gũcoka. Huko rĩ mũndũ agũikĩirie igana rĩ. Shukia Roysambu nitakukujia hapo. Mũikũrũke magũrũ. Arauga nĩ ciake. Ataraiga hatirĩ mũndũ ũngĩ. Noguo no rĩrĩ. Tereba eri mai mo brotiri jasha. Agũaro ni birome. Rĩu mũndũ ta Ambĩcia Zari cibwere na Naivasha rĩ. Ambĩcia zero arĩire fair handũ ha. Ambĩcia ziragĩona gũra biro tu arĩire fair. Ambĩcia wa mũgweta. Nĩ ngati. Tahĩtio mũhũrĩra atĩ o mũtũmĩre fair kuma Naivasha. Ũcio ũkora nĩona kwa mũkĩro ũcio nĩ gũtire. Hauja tuma yakutwa. Tia toguo ũtatũmĩte ũmũrĩte nĩ gũtũma netire kwa pressure ciingira kahoria thimũ. Akwa thimũ nĩ wĩra. Agatigĩria andũ atũmaginya cia kũruta acio akahoria thimũ. Acio akahoria thimũ. Ambĩcia atĩ ime Naivasha. Nona koja au nona atĩ niwe mwene Naivasha. So go mũtũmĩre fair. Kata kora athire kwa mũcemanio wa nyumba 10. Naiko nginya agĩthiĩ safari ya ine atũmĩrwo fair na ĩkwao rĩ Naivasha rĩ tu kuma ũgũthi harĩ iratengagĩrĩra. Project ĩyo hana ũguo. Yes. A project mwaki mũno by the way. Nĩ to Faraja Gardens phase 3. Ĩno nĩ ũkorwo na kaũtiganu kidogo. Tondũ akiuga nĩ mita 500 kuma bara. No rĩrĩ commercial nĩ 250. 250. No ici ingĩ nĩ 200. Tigũcenjia. Na ũigane mita 500 kuma Rami. 500 meters. Kuma Rami. Na nĩguo nĩ mita. Yes. Kuma Rami. Commercial 250. Ici ingĩ no kai ici ingĩ waga kuongerera nĩkĩ we? Tondũ rĩrĩ andũ aya nĩ matũhoire mũno atĩ nĩ mainĩkĩrĩrio nĩ kĩrĩa mũno. Tondũ Faraja matũtwara. Ciathira na ihenya mũno. Na he mũndũ itarĩ ndĩrahũrĩra mo. Ũngirĩrĩria Agnes nĩ ngũkũhũrĩra. Misigo yake yokire ngũiywo. Mandi ndakora. Ũmũthĩ thimũ iria ciothe ciatinda ikĩhũrwo ha mandi ndĩroyo na ĩmwe. Tũtuma na bundi nĩ gwakaga studio. So ngona ndoya nĩ ngũhĩngĩca bundi. Tondũ thimũ ici we nĩ ũĩ mũndũ nĩ aragia. Ũkwaria. Ici rĩ. Na tũtiendete kũmũrenga mũno. Tũgeragia gwethaga conclusion harĩa karĩ mũgaka-assume. By the way. Thia gwethaga conclusion rĩ. Baba ndia kũrenga. Reke nona andũ mũndũ ahũrĩre mũndũ anja mũhũri. Andũ arĩa makena mũno. Maigua kaime muci. Nĩkĩonaga tũtikona haraka tũkĩoya. Na nĩkoraga nginya thaa cia ũtukũ thimũ citũ no engaged. No nĩ wega mũno tondũ mũtũmĩte tũiguithĩke. Wanjikũ aroria atĩrĩrĩ, phase 3 is still in Matu. Yes. Phase 3 nĩ Matu, 10 minutes from Matu town. Ũtiganu nĩ atĩ ũyũ nĩ mita 500. 500 meters. Rami, tike Rami. Bas. Ndejaga mũno ikũra ya mai. So, turari ũhoro wa mita 500 kuma Rami. Faraja Gardens phase 3. Yes. Ndagĩka no irĩ 10 kuma Matu. Yes. But this time round 500 meters from Rami. Yes. Bas. Rĩu na tuge ũguo nĩguo Faraja Gardens phase 3 hana tũgakorwo kuo Saturday tũgĩkuonia wega. Rĩu no menye tondũ kũrĩ mũndũ ũramenyire arambia kũnjĩra ambia kũmũtinĩria onokorwo nĩ kana ĩke mũranuthu. Bethe no agũre ĩka kana no agũre kuota no agũre. Agĩrĩ kĩmũgũnda kĩnene biũ. Naguo no mũnene. Naguo no mũnene no njuge ũti mũnene ta Faraja Gardens phase 2 na phase 1. No nĩ mũnene koguo na mũndũ ũngĩenda ĩka nginya 5. It is very possible. Ĩka 5 nĩ brought 40. It is very possible. All right. Very possible. Rĩngĩ gwaka kĩ garden. Enda gwaka kĩmũkawa kĩna no amenya kũndũ kũ akorwo gwĩ kũndũ kũrakũra na akorwo gwĩ kũndũ mũndũ angĩ invest na resort. Yes. Kĩmũkawa we kĩhithĩte kũndũ. Arabu gũgũtiĩ kĩndũ kĩhata kũndũ kũu tondũ ũthiĩ ũkaingĩra handũ ndũngĩciria he mũkawa ũgakora mũkawa mũhoreru. Ũgaikara thĩ imagine nĩ kũrĩ. By the way. Na kũndũ kũu nĩ kwega mũno tondũ ona ndũgĩtinda ũgĩciria gũtinda ũgĩcoka. Rĩera nĩ ũndũ wa breeze. Ona mũtumia ũranjorithagia no ndigũtinda ngĩmwanĩra ũrĩa etagwo njũĩ nĩ yakũhũrĩire. Arenda ikare handũ agũrĩte haitũ na hwake mũkawa. So distance ya Njeri is around
4 kilometers uguo ariumaga mukawa agoka gwake inyo ni akuhurire ndukwira no toima Nduwe yes uguo no kuhana na thitatu kugutire nyoka auriga kwina nyoka kondo kora ikarado nige he message utage tumotuku please nakumbegweta akatugia utire nyamo cia keria none kuri thungura twakiria twa thungura turia tuko tuhana te twetagwo atia hair hair right mari mwanyo agithogwo etagwo atia etagwo ngai ni ndari kana nickname ndiko gwetha thoria no magirira ndari kana nickname eheta Mrs Maina kana mweta Mrs Maina ndari kana ritwa riake mucokere gatho ndo gutumurikana hair ndikuririkana etagwo hair na ni wakwa ndari githungu giaku ndakirire George to ndikurikana ni hair no ni ndirikanaga traki cia nyumba ni Pythagoras theorem ndikana mwalimu wa mathabu Pythagoras theorem yes Pythagoras formula Pythagoras theorem ndikana haya unaweza lipa na installment thank you by the way twagweta bei tutinagweta size tutinagweta kana urihe na installment tutinagweta hustler package tutinagweta na no thukurio na tondu inyu murendo bata muno na murendo magegania njuge atiriri company ya Golden Dream Land Properties Limited ne tutikireti ne tuhota ko accommodate mundu orothe wekaga atia urihaga nuthu icio ingĩ ũkarĩha mĩrĩ 3 na size ni 50 by 100 ni 8 ni 50 kwa igana ndemora atiriri ũngĩenda 50 by 100 ni ĩmwe ũngĩenda quarter nicio igana kwa igana wenda cinyitanĩre sawa cikuo ũngĩenda nuthu icio nĩ broti 4 nĩ kũrĩ ũngĩenda eka nĩ broti 4 nĩ kũrĩ ũngĩenda eka 2 nĩ kũrĩ ũngĩenda eka 3 nĩ kũrĩ 4 nĩ kũrĩ eka 5 eka icio ciothe ũngĩenda we have them for you na kũrĩ andũ arĩa mendete ga top layer heka yani heka tabaruthi ndĩenda hau ũguo bara-inĩ uka kau no kau na nĩ ngiri magana merĩ ma 50 kau ga top layer commercial nĩ ngiri magana merĩ ma 50 nĩ cingĩ nĩ ngiri magana merĩ na twahingũra ngiri magana merĩ icio ingĩ thĩinĩ wa andũ tatara andũ 20 peke yake acio angĩ twaheanire andũ 50 no tondũ ti mũnene actually andũ 15 ndinanyita hau makenagio nĩ ofa mũno face ino ĩngĩ it is worth 230 no tikwamba kumĩria 230 introductory price offer ya ũmũthĩ tondũ ndora nĩ ya magegania introductory makinya andũ 15 kuma ho nĩ 230 makinya andũ 15 kuma ho nĩ 230 yes no andũ aya mbere arĩa marahingũra project ĩno tiga commercial ĩno ĩngĩ residential andũ a mbere 15 ngiri magana maya makinya andũ 15 kuma ho nĩ 230 nĩ ũkwenda kwa wĩ gatagatĩ ka andũ acio mbere honokia ngiri icio 50 rĩu ũkoragwo ũragũra cia igĩrĩ ndũgũkorwo honoketie kĩrĩ ngiri 60 which is fair now hakiuria kĩngĩ is it inclusive of title deed mũndũ witũ wa kĩrĩndĩ aratũhe tondũ wa title iria cikĩenda no andũ aya 15 mbere andũ 15 mbere either commercial kana kũkũngĩ it will be inclusive no acio inclusive to handå igana tuhe andå 10 cia 10 inclusive of title deed gatagate gacio 15 10 rĩu a 15 nĩ magana merĩ mwena ũrĩa no rĩu inclusive arĩa tũkũrĩhĩra title tuge arĩa tũkũrĩha title andũ 10 mbere andũ 10 mbere title warĩha magana merĩ title wareha 250 nginya title no mahinge 10 harĩa gũmakũra ũrari horo wa na installment kana cash taiguithania hapo acio nao no amenye rĩu offer yokaga kũrĩ mũndũ wa cash no kuiguithania na offer nĩ ya mũndũ wa cash wa kĩrĩa andũ a cash a mbere 10 matikane hada bigi cia title no twakĩra 10 umenye title is exclusive yes faruthi ogo twena offer twega mũno koguo ũthikĩrĩrie wega no nyite tondũ tuuga atiriri ucite hati tondu taguo gucoka kwambia kunje bothi ndinanyita ndirathigĩria wega barothi mũndũ no agũre atari 254 atari Kenya
aya tumwere akuhe 90% ya arĩa magũrĩte Faranja Gardens me nja wa bũrũri tiga 95% ya arĩa maigithĩtie na ithuĩ me nja wa bũrũri na thĩinĩ wa 95 80 ona andũ matiũĩ ũguo to nginya andũ anyu mamenye mũteke mũna andũ magegania egũka harithu na andũ arĩa othe ao moĩ by the way nginya arĩa matũmire andũ gũtirĩ mũndũ ũrathire kũndũ kũu arahũrĩra ũcio ngera mũna cokerio mbeca ciaku imagine wow ndio ndio tunacio tũmũigire by the way mũgũnda ũcio no amaya mita magana offer Helen Wangari nĩ hĩndĩ oka mũndũ ũcio tũiga wĩ kuma matu ndagĩka 10 harĩa ũrĩ Narami ni 500 meters size ni 50 by 100 na tukoiga wega commercial na residential commercial ni 250 residential ni 100 maya merĩ kũrĩ andũ a mbere 15 kuma hau ni 230 sawa sawa nyo ni residential commercial ti 250 number 2 we andũ 10 a mbere taito ni ithuĩ tũrakũrĩhĩra cash cash taito ni ithuĩ tũrakũrĩhĩra cash yes na tuge matu kũrĩ mũndũ ũrĩa matu ĩku matu ĩ Machakos County na tũgeraga Thika Garissa Highway na nĩyo taũni ya mbere nene ĩna mabengi mothe Aigotho rĩ ho ndagĩka 10 o haha tũrĩ ha ndagĩka 10 no hena ofici ya governor ĩtagwo county lodge tondũ tũrĩ state lodge tarũ kĩrĩa gatũma president ũigua kĩgucanĩrio tondũ kũrĩa gũtirĩ state lodge Eastern gũtirĩ state lodge no Sagana nĩkuo state lodge Gĩthumo nĩkuo state lodge ona kĩrĩa gatũma aigue kana gena kau gagĩũka nĩkĩo tondũ nĩkũrariga egũthiĩ gũkoma kũ rĩu koguo ariganĩtie mũgũnda ũcio ariganĩtie na county lodge ya governor wa Machakos County enda ĩkũmi kuma Matuta na tũrakũra atĩrĩrĩ ũgerete Thika Garissa Highway kuma Thika nginya Matu nĩ igana kuma Thika nginya Matu nĩ igana ĩhaikĩte na 150 kuma Thika nginya Matu ĩhaikĩte na 150 na ndagĩka 45 nginya kuma Thika nginya Matu koguo handũ hau nĩ hega na mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno either gwaka mbũro cia gũkomborithia gwaka mũkawa gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana kĩndũ gĩgwĩtwo speculation nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agũre mũgũnda number 1 gĩtũmi gĩa kũgũra mũgũnda nĩ kĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga akendia nĩcio twĩtaga reasons as to how you should buy reasons to consider when buying a land nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga akendia koguo mũndũ ũcio kĩndũ kĩu gĩtagwo ageka sale baadaye nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga ũgaikara hau nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga agatigĩra ciana ciake nĩ ũndũ wa mũhihinyano kana mũhihinyano ũrĩa tũkũrĩ ithuĩ tũrĩ naguo tondũ nĩ ngwĩraga gwitũ ngĩcoka gwitũ nĩ harĩ igegania igana ndigĩcoka ndigĩthiĩ kuga atĩ rĩu koguo nĩ ũndũ wa ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga agatigĩra ciana ciake kĩndũ atiga makaĩra nĩgetha ciana icio citikanae kũingatwo nĩ ya brother ciaku arĩa a mama kana maithe marĩa makũrũ kana maithe marĩa manini magakoragwo handũ harehe hao number 4 nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga akenda gũsetũ hau nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũgũraga number 5 nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũgũraga ake nyũmba cia gũkomborithia nĩ kũrĩ nake mũndũ ũngĩ ũgũraga number 6 na nĩwe mũndũ wa mũico nĩ kũrĩ nake mũndũ ũngĩ ũgũraga nĩgetha agakorwo arĩ na ihinda kana agĩaka nyũmba ya biacara either ta mũkawa kana maũndũ ta macio na njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio othe me mũgũnda-inĩ ũcio he mũndũ ũtanagwĩta tau niĩ ngũra he ndahiũkĩirwo mũno ngĩgũra njiyĩtwo nĩ mĩkora M-Pesa ndaigĩte Gĩthũrai ndaiyirwo nduka ici ngĩiywo rĩa mbere ngĩiywo rĩa kerĩ ngĩhiũkĩrwo ngĩrora thĩinĩ handũ ha mũnjie mũno reke ngũre mũgũnda kũrĩ andũ magũraga akiraga ũguo okĩra mũthenya ũmwe kũgareke ngũre mũgũnda ndoya geka atĩa naguo akoiga reke njigithie mũraiga nĩ kambuni ĩrĩkũ njega reke ngũre ũikare hau kana kwĩ mũndũ ũngĩgũra tu tondũ nĩaraigua nĩ kahũra already kahũra ũrĩa reke ndĩ ũgũre ũikare hau nĩ ngamenya ũrĩa ngeka naguo baadaye no ngĩgũra nĩ ũndũ wa baruthi reke ngũre anyita rĩu andũ acio othe nĩ accommodated thĩinĩ wa Golden Dream Land and Properties Limited na njuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa madam ũyũ wĩ Saudia biz lady wa nĩ ndona oiga ekũrĩ Saudi Arabia tũmũtarĩrie ũrĩa angĩgũra nja wa bũrũri na angĩ hihi mataraiguĩte yes njuge atĩrĩrĩ andũ a UAE nĩ tũmũconsidĩte na njĩra ya magegania mũno tondũ nĩ mwaikire ihoya mũgĩtũhoya tũmũhe kĩndũ gĩtagwo hustler package
na please aikona hota kuri ciothe ndukae kuingira hau reke aria nigetha tuhote ku accommodate andu othe tutiandikitwo mawira maiganaine kana turarihwo ndu umwe no ithuĩ tondu twenda gwika maundu na njira ya waragana undu wa mwanya andu aya no twende makinuka mundu wi Qatar mundu wi Dubai mundu wi Saudia mundu wi Iraq mundu wi mabũrũri macio Bahrain na Bahrain kũu guothe kũu UAE yothe mundu ucio akainuka ena kindu akimenya ndainuka ndone ndika mugunda ndio cine meteagira muno na muno uste makona contract ya mekeno ya makere peke yake thwe mekaire na mahinda no gutangana matangera ni quality ni ate wekire ndimura atiriri twina offer yanyu kana nito tuhota kumu package mukaiganira warota ciringi 50 tu 50,000 only obuge keke una ngiri 50 icio ingi urehana meri no obuge na ngiri 50 ucio ngiro hena meri tatu no aya agiothe aiko no aya agiothe ne ngirigana icio ngiro ne nuthu icio ngiro hena meri tatu twira terere mundu gwitwo Wambuto na rekire kiu uroreka ni undu umwe tugutumagira mafu ukabuka kia wona wabuka kia twathie site tukona nginya haria kia yaku kiri na warikia ukorwo gikogwe ugatuma mbeca ciaku no tukoya account number na thengio muno tondu anyu gutwihoka mundu mire mbeca ciake mbeca ku ne nginyu mundu tumire barothi mbeca ciake mbeca ku ne nginyu mundu tumire thini wa account cito mbeca ku ne nginyu koguo utumaga mbeca kuri ithue kana kuri account cito cia Golden Dream Land and Properties Limited na tiage makuhio horo nduke ithue ti direct ogio goka ukuhio hapana ndeto ciroga cigona mundu ungi hapana ithue ni ithue korie kiuria ukorie nie kana orie barothi ko ni 0729 870-822 no toro tingihinya maya mothe haha tuhurire thimu yo tumenye uyu renda ni atia kana ungenda gukwerethera to twamurethera horo igi kuriha twamurethera horo igi hustlers package iri ho thini wa mugondo 50,000 icio ngirehera mirigana koguo buka kia giaku na ciringi 50,000 icio ngirehera miri tatu ndimera atiriri how to kuga adocio reasons why to buy land adocio thini accommodate joka juge atiriri no kuri nake he maundu ayo no korwo kirora tondu ko mundu re yurite alafu kuhana ati niko maundu ayo no korwo kirora rira wagura mugunda one security hana ati ndimura ati tondu ko mwana wa matu police station hakuina mugunda ucio number 2 kwina mathukuru mugunda ucio uthiri ukiri tondu no ndure haraihu no riongi urio grathikire mathukuru matano oyo onaguo no guo actually ni rongereka ni matandatu tondu hena nginya thukuru retwo Kangode wi hau uguo makanitha mare mugwanja no ni mongereku tondu ina makanitha 8 tondu hare mutu mwaki ndwake ni kanitha opposite thukuru hare kiandanda ndwake ni kanitha wi hau naguo wa AIC wi hau koguo ona guthirukire makanitha 8 koguo thini wa factors to consider when buying land security number 2 kwena aikari ukuigwa mathukuru megukinya matandatu matingethio ni kundu gutahisia ukuigwa makanitha 8 handu hamwe tutiari makanitha matiganite na mita ona thukuru citiganite na mita turigwa ati thukuru mwe kilomita 1 ege kilomita 5 hapana na thukuru cia muingi na thukuru cia thirikari koguo ndimwe atiriri rirora maundu maya mothe no nginya ukorwo kira kwina amenities ciana kwina kundu kwina mai kwina thitima nguire kwina barabara lami na nikio igwa ni mita 500 kuma bara ya lami koguo uraingira matu ukaima matu ukaingira kivandini kuingira kivandi gigi kuhinya magutogo wakinya mita 500 wow good farafara tusema zuke ranga atiriri you guys have I have to work at night. It's 1:20 p.m. but I enjoy a good story. Right. Trada bado litoira ngara tuone mbeca cia kugura gugu ni sweet wa teroigate thank you very much. In the Arab country thank you so much. By the way. So Middle East gusheru kuma hande to belia na bali ona Jacinta ni oria ni how much? All right. Jacinta commercial is 250 na residential 200,000 na agikorwo nduri na hinya wa kuriha ciothe hamwe tugakwira atire buka na 50,000 icio ingi urihe na miri 6 na mwisho wa horo ithue kuri mutumia ukire kuri mamu ukire na mamu oyo ni wa Joyce aturi atiriri niki mutaratu certificate ndamwe kabuni ya Golden Dream
Land Properties Limited tutiheanaga certificate tutiheanaga ballot tutiheanaga allotment letter tondu maundu macio nimo matumaga wĩigue kĩndũ gĩtagwo double allocation cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda ũgakorwo twĩ haha twĩna barũthi tũkinyĩte mũgũnda ũmwe na kuma kiumia gĩkĩ tondũ mũtuma kũhingũra project ĩno tũgũthiĩ na mbere na gũthomithania maũndũ marĩa ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda tondũ twenda mũmenye maũndũ maya mothe nĩgetha ona ĩkorwo ndũkagũra na ithuĩ niĩ nĩ gĩkeno gĩakwa atĩ watwĩrorera ona ĩkorwo ndũkũgũra na ithuĩ ndũgatunywo handũ mbeca ciaku citikanyua kagera ndũgatũmĩra mũndũ mbeca wĩigue nĩ ciũrire ndũgatũmĩra kambuni mbeca wĩigue nĩ ciũrire he bata ona ĩkorwo ndũkagũra na Golden Dream Land Properties Limited ruta ũũgĩ ũyũ nĩ amu kĩmenyi ũmwe ndatũraga na wathiĩ wongagĩrwo na ũrĩa ũngĩ niĩ ndingĩmenya maũndũ mothe bũrũri ndangĩmenya maũndũ mothe no ona tũikara hau ciũria iria mũroria tũkohiga nĩ ithuothe tũgathiĩ tũgacithũrima tũgakorehera maũndũ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekie twaragia ũhoro wĩgiĩ 4W kana 5Ws 5Ws and 1R when why what icio ciothe koguo nĩ ũndũ tũkoragwo twĩna wĩigĩrĩrĩki na ũndũ tũthũrimĩte na ũmenye atĩrĩrĩ advantage nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa skills citũ cia ũmemerekia nĩ tũhotaga kũrehe facts tugacirehe metha-inĩ na tugaciarĩrĩria na tukahota gũciconsider na tukahota gũkwenderio nawe fact icio nĩgetha rĩrĩ handũ hangĩ ũngĩgathiĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ no wĩtĩrwo kamũgũnda ga family no igue mũnyite na brother yaku akwĩra atĩrĩ he kamũgũnda karendio mirioni ĩmwe na kamũgũnda kau nĩ kega mũno ke hakuhĩ barabara no ũcoke wigue atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ gũkũ wa mũciĩ ũcio no gũkũ ũcio nĩ akuire wĩragwo mũgũnda yes wĩna title no mũgũnda ũcio nĩ wa succession uge atĩ title ĩyo kauma rĩ ũrigagwo nĩ maũndũ ta macio mothe succession nĩ kuga atĩa kĩndũ gĩkĩ tũ board nĩ kuga atĩa nĩkĩo maũndũ maya tũkoragwo na tũmũthomithie maya mothe nĩgetha akorwo ndũkagwo na Fred Kahũra kana ũkorwo ndũkagwo na Golden Dream Land Properties Limited rũciũ harĩa ũhathiĩ kũgũra ha gwaka nyũmba yaku mũgũnda ũrĩa ũgathiĩ kana mũgũnda ũrĩa ũgeterwo tondũ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda naguo ndũgũthira no ũikara ũgĩtagĩrwo ũkĩragwo hena fulani hena handũ fulani ona ũkorwo atĩrĩrĩ tũtikĩna ithuĩ twendia mĩgũnda 200,000 wenda mũgũnda wa mirioni 1 nĩ ũkahota kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩuga atĩrĩrĩ ngarora maũndũ maya na nĩ ngahota kũmenya ũhoro wĩgiĩ title nĩ ngamenya ũhoro wĩgiĩ kana title nĩ succession kana title nĩ subdivision kana title nĩ ya family no holder wa metagwo administrator wa title no na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mbeca ciakwa nĩ cikũnyua kagera kana maũndũ maya mahana atĩ koguo nĩkĩo tũrĩ haha nĩ ũndũ waku we Kahũra tũinũke haiya no nĩ thaa thita ĩrorete mwathani nĩ gũtukire tũrete kũingĩra yani ona no ũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ tiwendaga atĩa tondũ rĩrĩ Ngai endaga tũrute wĩra mathaa mana maya mangĩ manana nĩ make macio mangĩ manana tũhurũke rĩu ithuĩ tũrorete gũrũga mũthenya reke tũinũke so twarugũria phase 3 wandahuhu nĩkĩ mũranjĩra ũhoro wa wandahu kanyamũ kangĩ nĩagĩrĩte iraĩ athiĩte handũ ũthoria karũgũ rĩu mwĩrĩ tuĩragwo rehe mũgũrũkiri ũrĩa Zitarauga atĩ agoka September nĩ ngwĩcirĩtie nĩ agwete ũhoro wa September he andũ moigĩte mekũgũra mweri wa mũgwanja Faranja Gardens phase 1 na 2 mamaka mũno tũkĩmera nĩ thiru twaingĩra 3 nona Jesse no ga September na rĩrĩa korwo nĩ mũngĩ korwo okay Jesse tũkwenderia ũgĩ wa Ngai na ũgĩ nĩ free of which matone maku na marĩ ngoro-inĩ yaku ĩka mathabu maku abomboke kĩake buku tondũ rĩrĩ nona July ithiĩ tũrambĩrĩria phase 3 na nĩ hĩndĩ tũingĩra July ndĩre tũrahope ũgekinya end of July tũrahoya Ngai atĩ gũkorwo koguo Jesse ntai buka na 50,000 mbeca ciaku nĩ safe by the way your money is safe ũngĩgoka wĩigua handũ hatia na ũkenia we are free to give you back your money tondũ ithuĩ ũcio nĩguo tũhana ũguo nĩguo tũhana by the way that's how we are koguo ndũkae gweterera rũciũ tondũ rũciũ rũtikinyaga na rũciũ rũtiũkaga ndũkae gweterera September tondũ September ũgatũkora twingĩ twĩ handũ hangĩ no tondũ project ĩno nĩ thaka mũno na project ĩno igũa nĩ mita 500 kuma barabara buku na 50,000 ĩka kakĩrĩa ka plan tondũ even ona ũgĩũka no nginya ũkorwo na payment plan ĩka ũtige okay ĩka payment plan ĩgakũrehe August September ndũkĩrehe wone maũndũ ũrĩki okay chonjo. Wow, thank you so much. Yes. Ni twakena mũno nĩ ũndũ wa mahinda maya mwatũhe gũkorwo mwe live na ithuĩ na Ngai wa mwe mũrathime mũno makĩria tũcemanie rĩu mũthenya wa Saturday kũrĩa site gatũkuone harĩa Faranja Gardens phase 3 ĩrĩ Farothi nitumie map bas si utanirushia ndio niwarushia
Anyway, kwenda maburi uka inbox yoro riu aya namba mwe tutinaheana namba muno yetunana namba muno tondu kireko gia bata muno thini wa andu aya ni makoro ni thantero rete ni makoro ndega horwa namba be listo nigetha riri ana kare kia twitiagira muno ni mataũkwo ni maundu maria mari kuo tondu tugiuka tukite ihe tumere nunueni shamba iko hivi ona ndungigura umenya wakora mundu mutihia onginya mbio hero yes ni mwira tiriri ni ngitira ngihana namba yakwa 0729 870 822 inyo hani yaku tati dayana 0798 008 008 0798 008 Any so see that they kile kwa already asking for my friend tigana sweetheart ndiko hokete muno nda ucokeria ngwe tukinuka kuma atuika membari mwena fridge ya hazi ndola fridge ne ndio kana gatuike kale we ungomea tukire ri twina ithaa rimwe na ndagika 30 really we dakina ni 70 minutes 70 kushinda 80 minutes oh my ni ithaa rimwe na ndagika 20 Esther wajuna thengio Jacinda Mogeni igatiriri kaundu kau idea ni amukenia idea okay yes he mundu aturathimithia mundu gutwo Sabina Wanjiru nyakena thank you aturathimo amen Wanjiru thengira iguria by the way Germany na haria ngiothe andu aya ndimuretiriri inyu ni nyumute kugura hamwe na ithui inyu ni nyumuturagira ugu freely na mutiri na mbeca nitu undu ucio no ukinyanire huragira aria ngiruhi anoigo mundu agura muhuragira ruhi tondu na igwi ihinda ria kuna ria kinya ni ukahurirwo ruhi number 2 tuhoyagire maundu maria mari guku thi ti mahuthu tugeragira maundu ni maritu tukigeria tukana turi o ginyani-ini wa muturire no riri Ngai atuige wega-ini wake tondu wega ucio wana watuigana ni turahota kumuhingiria maundu maria mothe twamwirira tuhoyagirei muhoyagire golden dream nane ona inyu mugurite hamwe na ithu tuhoyagirei ihoya ni ria bata muno ukikoma uguo ona tia kugweta muno uga golden dream to golden dream ikuite family nene muno yes ni njuge Ngai wamwe tuka kumurathima atuike wa kumwika wega na atuike wa kumugegio na inyu uria tugegetie ona inyu ora mugegia na ndamuhoera mutikana inoke moko matheri ndamuhoera wira ucio murutaga mbeca cianyu iria ciana nyuakagera cikinya mwisho uhoro igie kunyuakagera nguo thutha kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited tuga your home your comfort mugie no tuko mwega aria mari muthenya mugie na muthenya mwega ithio twathie toro alright tukome shamane muthenya wa Saturday Ngai enda yes tukimaruguririe project hiyo okay Faraja Gardens Phase 3 good night tucemania ha rucio muthenya wa rucio tugika riri tuyana Faith Karori na Reverend Kefas no ni we story ya Faith Karori ni hari twenda kumigweta na ko tirenda kumigweta tu ni utuko no ni atumetwo kwe bishop huo mu kuna yofi ya Moseduce na monine ni atumetwo kwe bishop mwe mashuhuri guku Nairobi amo seduce kiriocio bishop ucio na monine when she was on a mission atumetwo mission ndire kure hau ndekite no manya matama ba kuhora ngara heta microphone igacomoka reke nguire nginya andu morithie Ngai ni uguo nie matama ba kuhora mata ndekire maita mau no ni agiririo by the way tuziareke story yake yes it is on my YouTube Fred Kahura Ngai ndio kaake safari yake marika mko ngori tu na content ngemono we so we thank God na TV no turarugoria Farodhi whether you like it or not by fire by force na TV no ya Farodhi wa TV no turamirugoria official nigetha andu aria anyu mego ku bururi ni by the way makaigua tukimugata haraibu andu anu umanine nyota ya kugeithanagia gicagi makageithanagia gicagi moja kwa moja tukama magatutumira mukaigua ni andu anyu mega gicagi mena remote ate taru ucio wambo ate ndageithia muciari wakwa kuria tuma salamu Fresh Hutchinson ndio gatumana kuria kwa nyusuita hata gatumana kuria kwao uyo we Dallas agatumana kuria kwao wanatuma salamu nzuri yes
Hilo ni jambo la maana. Tumagare. God bless you and have a good night. Twahena namba 0729 870 822. 0798 008 008. Yes. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you.